ona mafururi manaja kiria tureta riri jeshi ya mahoya prayer army na mudu wothe ungienda kuingira nigetha tunyitanagire hamwe thini wa mahoya tukihoera fururi witu na family citu na mawira ma moko maitu nigetha tutikananyitwo migwateri kuri na linki ngwikireire hau winyitithanie na andu aria ange aingi ni tondu Jehova Ngai ni ekirite murigo thini wa ngoro yakwa nigetha jeshi ya mahoya iria rihoyaga throughout kurugamirira fururi kurugamirira family kurugamirira mawira maito thini wa bururi wa Kenya na the cia naja winyitithanie na link iria ngwikireire hau na ngai ni agukurathima ngai ni agukwabararia na niere Jehova Ngai wa Israeli ni agutuma ngukathe na mahoya gutire hingo karwa bara wage kuhotana bara ya gukuthe ona bara ya kiroho thini wa retwa ria Jesu Kristo ngwenda kuguthomithia itana rike iguru wa riri wa family mwe ya kudeletio jira yao na maudu mao na miturire yao na ngwire gitumi kia jira yao gukundera maandikitwo thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 35 from verses 1 kiugo kia ngai kirauga atiriri he family imwe ya turite inyitetwo migwate ni tondu wa ciugo ciaritio ni gukawe noguo ni ngwenda uthikiririe muno makiria kore family aturite nyitetwo migwate makaga njira ya gutherema makaga njira jarie ati mangihota kugera na maundu mao na ciana ciao magitwike ya gutherema kiugo kia ngai kirauga atiriri family ya Rekabite kuri mundu mwe wa bararirio Jeremiah munathierirwo atiriri thie kuri family ya Rekabite umarehe nyumba ine mwe thia ngai na thini wa room imwe ri umaigira mafokori ma divei umere manywe na kiugo kia ngai kirauga riria Jeremiah athire ri family yo kimera atiriri Jeremiah ithue ri kuri undu mwe tui tutinginywa divei tondu guko ni kuri mugambo fa witu etagwo Jonadab ri ni atigire mugambo guku akiuga atiriri ithue ri tutikananywe divei oyothe na igikorwo ni undu mwega hari ithue tondu ni twakinyitithanirie muno na nyumba ya ngai no riri kuri o mugambo ngi guku thini wa ibuku ria Jeremiah 35 na kamwari ka mugwanja ngiwa kuri o mugambo ngi guku fava wava witu kana guka witu ri wetagwo Jonadab ri akiuga atiriri tutikana ture nyoba kana tutikana ke nyoba permanent cia mahiga nyoba njega cia gutura tuturage guku hemaine ithwe turi andu a gutura tuhemaine tuturaga na thina tondu guku gwitu ni kuri mugambo waririo na ni ngwenda kuga ciugo ici noguo Jeremiah agikirwo wega ni andu mamuikaritie thi metagwo the Rekabites mamuikaritie makimwira atiriri ona to uguo wiki guku ni turi migunda minene muno no rere guka witu augire atiriri wetagwo Jonadab augire guku tutikana tuike andu akurima tutikana rima mithabibu guku uguo tutirimaga guku ithuo na wona turi na migunda minene yo gya kuria ni kuheo tuheagwo tutirimaga guku watuo na turarara tuhemaini tuikarete tuhemaini tondu twi na migunda minene guku ona twi kundu tungiaka manyumba permanent no ni kuri mugambo arekereirio ni Jonadab guka witu atanakua augire atiriri tuture hemaini tutikanake noguo ni ngwenda kwaria ni tondu kuri andu aingi ngai araiguira tha na roho wa ngai ni aracaika muno to kwi migambo yaragia kwao yatigirwo kwao ta ciana ici ciĩtagwo Rekabite marerwo mena migunda minene no matingĩrĩma marĩaga irio cia kwene no korwo kũrĩ andũ ndĩrarĩria gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mwĩkaga mwĩ migunda minene mwĩ migunda ngai amũheire migunda no mũrĩire irio cia kwene tondũ migunda yanyu ndĩrĩ umithio ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe tondũ kwĩ mũgambo waririo Jehova Ngai nĩ anjarahũra njũke ngararie migambo ĩyo yaririo ĩtagwo irumi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ Jesu Kristo okire nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre kũna twĩhutĩre irumi-inĩ iria iratũgiria tũthereme tũgerere njĩra nene ũririkane kiugo gĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa ngũthomithirie atĩ Jehova nĩ aratũthondekera bara njariĩ na twehererio mahiga-ĩ marĩa magiragia tũthereme rĩu nĩ ihiga rĩmwe rĩgiragia tũthereme mũgambo ũcio waririo atĩ inyuĩ mũtũraga tũhema-inĩ tũnyũmba-inĩ twa ndũrũ mũtũraga ta andũ matarĩ kĩndũ
na mwina miguda mugeaka nyumba permanent, mwina besha, mwina kudumu geaka, no mutu igeaka, todu ni kwale kirio mugabo, ni da hoya, dugu tulo dhururu kaga, ni todu kwe migabo ya alirio, wedu githere ma, ugeragia biashara cia mitheba yothe no ni tondu kwi migambo ya ririo gutire igo githerema ni ndakwera thini wa retwa ria Jesu kuma muthenya wa umuthi ndugothiururuka ringi kuma muthenya wa umuthi nduri muohe ringi kuma muthenya wa umuthi ciana ciaku ti njohe ringi thini wa retwa ria Jesu we ni ugwaka permanent house thini wa retwa ria Jesu project ciaku ni ikureka ni uririaga irio itari ciene irio ciumite migundaine yaku thini wa ritwa ria Jesu kumania muthenya wa umuthi iyo migambo yarekere irio ndiri na hinya ringi ati ni kwaririo migambo kwanyu gutire mundu ungihika aturie muci gutire mundu ungihikania mundu aturite miaka vote vote 350 na rarugirwo ni nyina tondu ni kwagiire mugambo ciana ciaku ituraga ihana ta iri nume doka kuruma kirumi kiu thini wa ritwa ria Jesu Kristo kirotoma na kirouma thini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha aria matahikanitie aria makinyitie miaka mahikanie na magie ciana magie family na make manyumba mao thini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha aria matahikite ri imakiike gikeno kiao gikinyanire thini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri andu maitiririo roho wa gikuoi na roshu adu aingi ni magire kumenya ona aria maragiria Jesu Kristo ri adu metagwo the scribes kana dikire ni magite gutaukwo muno ni roshu no moragia wikiuria hari Jesu Kristo then wa ibuku ya Luke chapter 20 verses 20 from verses 27 kigo kya gai kira uga atiriri ati na wadikire amarware magigiuka kwe Jesu magikimwira atiriri ithwe thini wa mathomithio maitu ma mutha ri mutha ni atwiraga atiriri ungikiikia muiretu ri muiretu ucio ri age kugia mwana no kue ri umutagite mwana nake ri agireire kuoywo ni brother yaku nigetha riri magiciare mwana nake na magikimwira riu ri guku kwina family imwe family no ina ihe mugwanja na ihe ici mugwanja ri kikia mbere ri kana mwanake wa mbere ri ni akihikirie muiretu na muiretu ucio akia kugia mwana mwanake ucio wa mbere agikua agikioywo muiretu ucio agikio ni mwanake wa keri mwanake wa keri agikua matagete mwana ririkana ndakwira na ibuku ria Luke chapter 20 ndukauga ni ngano ni Luke chapter 20 verses from verses 27 mwanake wa gatatu ri agikioya muiretu uria na ake agikua matagete mwana magigithi uguo nginya wa mugwanja ri akiikia muiretu muiretu ri ndekugia mwana mwanake agigikua no the magekua riu andikimoragia atiriri Jesu gwagikinya matuini ri muhiki uyu agakorwo ari wau etondu akiiketio ni andu mugwanja magikuaga ni tondu ariri andikia mohoro aya ri ni magire kuthira hakiri mone atiriri o matuini gutire kuikana gutire kuikania guku thiri ni kuri kindu kirari anake aya ni kii kiu kirari anake aya ni kii kiratuma makahikia muiretu othe magakua na matigete mwana ucio niguo horo ria ndiraria wokombo ni kii giki kiratuma kwanyu ni gukuagwo muno ni andu matagite ciana ni kuri premature death mwanake athi kuingira form 4 ri agakua muiretu athi kuingira form 2 ri ndari ho ningi ni kuri na premature death ciana cianyu itikinyagirira riri kuhikania igie ciana ni kuri na ikuo iri hau niguo mangiayuririe family no na nyina wa anake aya ni aturaga thumbukaga ndugeciria ati muthuri wa anake aya muthuri uria waciarite anake aya mugwanja ati maturaga na gikeno ehe ni muiretu uyu wakuite gikuo e kana ni family yao yakuite gikuo niguo mundu abataire kwiuria na ni ndaho ya thini wa ritwa ria Jesu kuri aguothe gukoretwo kuri na premature death ciana gukua o cia ciarwo ona itikinyagiriria ihinda riao ni ndaho ya kumania muthenya wa umuthi mwinyitire gutura thini wa ritwa ria Jesu kumania muthenya wa umuthi mwinyitire kugacira iona kuhikana kugia ciana tita family no yandikitwo yaturaga na kieha thini wa ritwa ria Jesu riu ni ngwenda kugia na ihinda ria kumuhoera nigetha Ngai amurathime ni ngoera andu aria othe muturite muri arwaru Ngai amuonie ndwari cia mitheba yothe ngwenda andu mambararie mawitikio mao
Riu nigwenda kuoya ni tondu wa family, o family icio iturite njira yawe kunderete ciana ciao. Miturire yanyu ya kunderirio nginya mukiiga na mugiceke hiyo vio. Ni ndahoya ta uria kiugo kia Ngai gioka. Ni ngumuhoera Jehova Ngai ni akwaramia. Aramie njira yanyu. Ati ni murigeraga mahiga maria manene manene muigeirwo thini wari twaria Jesu kwa hinya wa Ngai ni nguhoya nigetha mahinya mahiga mau mothe onokoro mahiga mau ni mahinya ma nduma mothe mehere na Jehova Ngai ni akumurathima ni nguhoya ni tondu wa andu aria othe maturaga irumine ciume thini wari twaria Jesu Kristo na ni nguhoya ni tondu wa andu aria othe murerutira besha cianyu mihothi yanyu nigetha hote kuria program wino ngumu Muhoera nigetha Jehova Ngai wa Isiraeli amurathime. Nguga o turia munabii Ezekielo augire. Ni tondu ni ariirie aciana cia Isiraeli na njira nene muno. Akimera atiriri thini wa ibuku ria Ezekiel 30 na kamuhariga 21. Ni kuona dona Jehova Ngai wa Isiraeli ni auna ngaguo ko kwa Farao kurekererio tonga wanyu. Noguo ni ngoya thini wa ritwa ria Jesu. Guoko kwa Farao kuria kunyitite utonga waku. Kunikange nigetha besha irio fataire gukorwo we nacio no tongore ufataire gukorwo we naguo utonga wa thakame ngombe ciaku mburi ciaku utonga wa tiri no tonga wa besha shikinyanire thini wa ritwa ria Jesu iyo ni tondu andu ari othe marerutira mihothi yao emenini emeinge na emenini nigetha hote kurira program wino na nie ndimurathimire mabiacara manyu thini wa ritwa ria Jesu no riu gweda aduma bararie mawitikio nigetha hote kuhoya Jehova Ngai wa Isiraeli amuhonie ironda cianyu ciothe Jehova Ngai amuhonie mirimu yanyu yothe gweda kuhoya na witikio mwe nginyona ria makwita ciega ciao ciega icio igucoka muoyo thini wa ritwa ria Jesu gweda kuhoya na witikio mwe ni tondu Jehova Ngai ni aheanite kiheo ari othe muri na mawuimbo ma mitheba ono koroni urerwo ni cancer mareruke ota mushuma Thini wa ritwa ria Jesu ni ngwenda gukuria na gitio wiigirire guoko gwaku haria wi murwaru aria murwarite mirimu ya thakame ta murimu wa cukari ni ngwenda wiigirire guoko gwaku kiongo nigetha Jehova Ngai akuhonie na riu ni ngoya thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Jehova Ngai wa Isiraeli we mutura muoyo mumbi wa iguru wona thi o we urekagiriria uge waku uge uria utangikarario ni mundu ni ndagothaitha ni tondu ni ngothaithaga no ngathaitheka ni tondu andu ari othe marwarite ona magaturaga Jehova Ngai ukomboini wa mirimu mirimu ya mitheba yothe ni ndagothaitha Ngai ati ni uramahonia andu aku Ngai ni urahonia murimu wa cukari thini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai wa Isiraeli ni ndagothaitha unine arthritis iria turite jointini cia andu aku thini wa ritwa ria Jesu ni ndagothaitha kugerera roho waku mutheru ati mawoimbo ma mitheba yothe kumania muthenya wa umuthi thini wa ritwa ria Jesu maroreruka ni ndagothaitha Ngai mawoimbo ma mitheba yothe maroreruka ta mushuma thini wa ritwa ria Jesu ni ndagothaitha muthamaki aria maimbite magoro mao kumania muthenya wa umuthi marohona thini wa ritwa ria Jesu ni ndagothaitha Ngai ni urahonia homa cia mitheba yothe ni urahonia mwathani Jehova Ngai pneumonia ni urahonia Jehova Ngai TB ni urahonia coronavirus thini wa ritwa ria Jesu homa cia mitheba yothe kumania muthenya wa umuthi ciume mahuri-ini macio thini wa ritwa ria Jesu ni ndagothaitha Ngai ari othe matorete na murimu wa ini ari othe matorete na murimu wa ngoro thini wa ritwa ria Jesu kumania riu mabararia mawitikio ndahoya ati ni ukumahonia thini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagothaitha Ngai ni tondu ari othe mwathani matorete mekitwo dialysis ni tondu wa higo ciao ndahoya umahe higo njeru thini wa ritwa ria Jesu ni ndagothaitha Ngai ni tondu ari othe muthamaki matorete na fibroids kumania muthenya wa umuthi
ciatha cireruke thino ari twari a Jesu Kristo ari othe ndacio ihingikite maroge aciana thino ari twari a Jesu ni dago thaitha muthamaki ni tondu wewe ngai dawa ya tinirahonia mwathani ari othe makoretwa na stroke dawa ya ciega cio icoke muoyo thino ari twari a Jesu kuguruka ugucoke muoyo guoko kugucoke muoyo ari matararia ruremerwa ori rurekererio rucoke muoyo thino ari twari a Jesu nigetha majiriria kwaria thino ari twari a Jesu ni dago thaitha ngai ni urahonia BP murimo cio Jehova ngai ona hypertension ni dawa ya Jehova mutura muoyo ati ni urahonia hypertension ni urahonia BP thino ari twari a Jesu na wale matorete na ukimwire dawa ya ngai mukingoro thira thino ari twari a Jesu ni dago thaitha ngai araji cia mithemba yothe ciumetha kameine thino ari twari a Jesu ni dakwa bararia ngai ni tondu ni urahonia mirimu yothe ya ngothi thino ari twari a Jesu ni dago thaitha muthamaki kumania riu dawa ya andu akumarahuke uhonio uingire nyamaine uhonio uingire mahindiine ari othe marwarite cancer cancer ya rurimi cancer ya mahindi cancer ya thakame iume kumania riu thino ari twari a Jesu ni dakwa bararia ngai ni tondu wa uhonio waku wewe muthamaki ni wega ni kuonia andu aku thino ari twari a Jesu ni dakwa bararia ona ndoiga ni wagiriire ni kuonia mirimo ya meciria ni kuonia murimu ucio wa kibaba ni dakwa bararia ngai gutiri utarie tawe muthamaki uroturo gocaguo tene na tene na ni thini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen ngai amurathime ari othe muraturite mirimu-ini kumania riu arahukai ngai ni amuhonetie ari amuturite thibitari ukomete thibitari nginya ukagia na ironda ndahoya thini wa ritwa ria Jesu arahuke riu thini wa ritwa ria Jesu ngai ni akuhonetie na ngai akurathime ngai akwambararie thini wa ritwa ria Jesu cokai makanitha-ini riu tondu ni tuhingurirwo gucoka makanitha-ini na ni tondu kuri kirathimo kia madhabau muroke amukira thini wa ritwa ria Jesu amen amen ngai aromurathima kwa ida riri ni ngwenda kuhoya ni tondu wa ria njira cio ikunderetio ikaihinywo ni arogi ona aragori ona irumi cia njiarwa na njiarwa mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu o ta ũrĩa ngai warehire gĩkeno Samaria rĩrĩa watũmire Filipu akahunjie kuo arĩa marĩ aragi na aragũri Simoni akĩhonoka nĩ ndagũthaitha ngai nĩ tondũ nĩ wahonirie andũ kũu na ũgĩcokia gĩkeno ndaoya gĩkeno kĩa bamĩrĩ ĩno ĩikarĩte thĩ ona gũthikĩrĩria gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩa maũndũ mao makunderetio njĩra ciao igakunderio na igacekehio rĩu nĩ ndathana njĩra ciao ciarame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo nĩ irumi makohwo nĩ ciugo cia ririo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũthaitha kumania rĩu marohoka arĩa Jehova Ngai mohirwo nĩ ciugo matũũraga njohi-inĩ angĩ ndawa cia kũrebia Ngai nĩ ndagũthaitha ciana icio ciohoke anake ũcio mohoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ mwathani kumania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩrĩ ngano yao ona maciaro mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu magetha mao rĩ ndũkamarekereria kũrĩ thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndakwambararia Ngai ona ndoiga nĩ wagĩrĩire gĩkeno gĩcoke bamĩrĩ-inĩ ĩno ĩtũũrĩte ĩtarĩ na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya ona twetĩkia amen Ngai amũrathime rĩu Ngai nĩ amuohorete Ngai nĩ amwambararĩtie ũkĩrai mũgoce Ngai tũcoke makanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa wee ũtahonokete uga thutha wakwa mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku njoera mehia makwa ona mahĩtia makwa mothe andĩka marĩĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo na kumania mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ndetĩkĩra kũhonoka amen Ngai akũrathime Ngai akwambararie kuma mũthenya wa ũmũthĩ wee ndũrĩ mũrume wĩkĩrathimo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo
Riu ni ngwenda kuhoya ni tondu andu ari othe marerutira besa ciao mihothi yao imenini kana imeingi ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kumania muthenya wa umothe guoko kwa Farao kuria kuranyitite besa ciaku no tonga waku wa mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kurekererie ni tondu Bibilia irauga guoko kuu ni kwaunangwo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya Ngai ni tondu wa mutumia muthuri uyu na mwanake ona muiritu aria marerutira mihothi yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo emeingi na emenini ni ndamera thima Ngai ndahoya kumania riu Jehova Ngai guoko kwa Farao kuria kuranyitite utonga wao wa tiri magaturaga magoti magaturaga shira magotini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo guoko kwa Farao kuria kunyitite utonga wao magaturaga matete besha mirimoini kumania riu guoko kuu kunikange kuringana na kiugo giaku thiini wa ibuku ria Ezekiel 30 na kamwari ga 21 thiini wa ritwa ria Jesu utonga wao wa tiri urekererio utonga wao wa thakame mahiu mao urekererio thiini wa ritwa ria Jesu utonga wao wa besha ciao urekererio makirutira mihothi yao ni ndamarathima ndahoya mature maria rathime biacara-ini ciao thiini wa ritwa ria Jesu mawira ma moko-ini mao turo marathimite na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen amen Ngai amurathime muno kuri na bangu ikireire hau no ciothere na baicio kwirutira mihothi yaku mihothi ya ciana ciaku ya biashara ciaku ya maundu maku mothe na Ngai akurathime Ngai amwambararie na nini nguo ya besha cianyu hote kuri ha programu ino ndehe kirigiriro to ria Ngai ajathite bururi-ini wa Kenya na family ciothe ni ikurathimwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai aromurathima Ngai amwambararie muno makiria na Ngai aromutongoria njira kuri arakunderite riu Ngai ni amiaramitie thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa family yaku ciana ciaku na muturire waku kiumbe Ngai arogutongoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kumania muthenya wa umuthi ona guthie na mbere hamaritwa makwa nie nyuma hamwe nawe ni Bishop Michael Wanderi kuma kanithaini wa Christian Foundation Fellowship woko mucie wa Kiambu kana tauni ya Kiambu ngiuga Ngai akurathime shalom shalom.